no tuthiete wega na ni ngatho muno angikorwo ni hindi wanyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kĩratha njĩtagwo Ndung'u Mbũrũ gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Lari gĩcagi gĩtagwo Karatina twĩ haha twĩ na mũthuriti Mũthiora wa Mwathi na twĩ na mũthuriti wa Njohi kuma kũrĩa mwena wa Mũrang'a constituency yaku nĩ ĩrĩkũ Mathioya kuma kũrĩa mwena wa Mathioya thĩinĩ wa county ya Mũrang'a tũrarĩrĩria maũndũ ngũrani na ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere kũhanĩka thĩinĩ wa bũrũri na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrenda kuma nyũmba nyambe kũririkania atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrenda kuma nyũmba thaa ici nĩ ũrarigwo hihi gwaga gũkorwo nĩ ngũmici discussion ĩno ndũkaigue wĩna thĩna do not be troubled nĩ tondũ wathiĩ harĩa ũguo Facebook log in to Facebook ũthiĩ Kameme TV Kenya ũgũthiĩ ũgĩtweroragĩra ũguo thimũ-inĩ yaku tondũ twĩ live kũrĩa ũguo Facebook kamũira tũingĩrĩte ũhoro wĩgiĩ watho ũrĩa ũrekĩrirwo kĩrore ira nĩ mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta wĩgiĩ nenda cia ũtambũrũkia wa mohoro kana internet he ũndũ wĩ haha ũguo Mwathi arenda kwaria ũhoro waguo mabengi nĩ twekĩrĩirwo interest capping no mweri 14 mweri wa September mwaka wa 2016 okay nĩ mwaka ũmwe mũthiru no na bengi citũrĩte ciugĩte kĩrĩa profitability yao nĩ ikũrũkĩte no rĩu KCB marauga atĩ na ũhoro ũcio wĩ karũgano interesting ngathĩti ya page 3 ya Business Daily ya kuga ũrĩa gũkorwo na sheria ya cap ĩkuga rũhonge rũrĩa the highest interest rate bengi ingĩtosha na ciothe itosha hau igũrũ piũ 14 it's 13.5 actually nĩ agĩrĩirwo gũkorwo 13.5 tondũ maraikũrũkie by 5.5% atĩ tondũ nĩ hiakapirwo rĩ nĩ makũruzu mbeca tondũ andũ matigũkomba rĩu riboti ya KCB ya mĩeri 3 ya mwaka ũyũ ĩroiga marathondekire net profit ya bilioni 5 quarter 1 ya 2018 kuni kuona magĩthiĩ at the same rate magũthondeka net profit ya bilioni 20 mwaka ũyũ na nĩ njũĩ ona magũthondeka more than that tondũ no magĩthiĩ mũico-inĩ wa mwaka nĩguo mathondeka mĩrigo mĩingĩ mũno ĩno nĩ ũigĩrĩrĩku nĩ wongerereku wa 14% kũringithania na mwaka ũrĩa ũrathirire na mbeca icio maracionie na gũkombithia tondũ rĩu mabengi mathondeka mbeca nyingĩ rĩ marageria kuga atĩ nĩ mawĩra marĩa mangĩ mararuta koguo nĩ kuonania ũhoro ũcio wa capping ya rate ndũngĩhotomia bengi nĩ ũngĩnjũria Mbũrũ na I repeat again nĩ mabengi mena cartel ya kũhotomia bũrũri ũyũ to bũrũri ũyũ gũtirĩ bũrũri wĩ rate nene ta citũ nĩ nyinyi mũno nĩ mabũrũri marĩa banana republics mabũrũri mothe marĩa me level ya tũrĩ nĩ matũkombanagĩra mbeca ciĩ lower tondũ bengi maratũmĩra mbeca ciakwa gũkombanĩra hatirĩ wĩra mararuta nĩgetha mathondeke mbeca icio nĩ niĩ ndĩraiga mbeca nĩgetha mahe mũndũ ũrĩa ũngĩ so why would they have margins ya 20-30% na rĩu ũrĩa mabengi mekire and this is a fact nĩ kuongerera mongerire charges koguo the average interest rate Kenya ti 14% nĩ kĩndũ 18% already ono mũthĩ which means tũngĩtuĩka atĩ mabengi nĩmo marĩhotomagia uchumi wa Kenya magatuĩka nĩo marĩtũgirĩria tuĩke na rĩu World Bank nĩ majoinĩte tondũ cia nĩ ũngĩnjũria World Bank matikorwo mena bata na bũrũri ũthiĩ na mbere andũ mena kũu mena bata tuikare tũrĩ athĩni tuikare twĩ ngombo nĩgetha matoe gũtũkama wĩna rejoin ĩyo ũhoro wa bengi andũ nĩ mabataire gwĩciria atĩrĩrĩ nĩa marenda matonge nĩa Kenya magũtonga kana nĩ bengi tũgũtongia kũngĩkorwo nĩ Akenya twenda gũtongia interest rates no nginya cigĩthiĩ thĩ o ũrĩa mabũrũri mangĩ makoragwo nĩgetha gũgatuĩka atĩrĩrĩ kũngĩkorwo kũrĩ andũ marauga atĩ bengi ici itirathondeka mbeca tondũ wa interest rate gũthiĩ thĩ no tũkĩmere Kenya ĩno ĩna opportunities nyingĩ mũno cia biacara kwĩ biacara nyingĩ mũno andũ mangĩhota kũhingũra no rĩrĩ focus itũ ĩbataire gũkorwo gũtongia Kenyans ti gũtongia kambuni ĩmwe kana igĩrĩ Kenyans in general the principle ya banking nĩ kũhota gũtongia andũ kana kũnengera andũ kamweke ga gũthondeka mbeca kada nĩ wĩkati nĩ gũ save mara save kana nĩ karoni maroya ka biacara the principle should always be gũtongia a Kenya
ti gutongia bengi imwe kana igiri koguo ndetikane na mwathi interest rate citu no nginya cigithie thi cibatie guthie lower than it is right now. As a matter of fact, ona mekire nginya capping ya service ya charges, bank charges iria andu mangiota kurihia tondu kungituika ati interest rate ni cirathie thi no bank charges nicio cirongerereka. What will be the difference? Riu cira affect nginya andu aria matoete maroni no koguo it becomes a cycle that never ends. The best thing we can come up with good policies, legislative policies. Shigiota co-regulate fegishi shinyihie interest rate shianyihie interest rate magakoria loan books yao na kunegera andu aingi muno maroni kuri andu matangiota ku afford kuoya loan umuthi tondu wa interest rates icio. No interest rate cigithie thi kuri andu aingi muno magiota rio guthie kuoya karoni agwitwarithia biashara na mbere. Naburu just comment okarugano kau ga KCB page ya Business Daily. Stanbic Bank Kenya, the local banking unit of Stanbic Holdings, also announced a near doubling of the net profit in the same period. Ito rukuri murugi wa KCB ni athirikari kuona kuhe maundu mareka. Stanbic ni ya Ngeretha. Waita yao ni ratwikire maita meri first quarter ya mwaka uyu na capping iri oho matuhe ngano icio acha upuzi marute wira. Haya agikorwo ni ukota guthie kuerwo ni bengi waigua interest rate ni ikurukire nginya 13.5% koguo thio apply umuthi agikorwo already nduri urekirwo kuria gwa CRB. Tuingire horo wigie ino ndio ni interesting make a comment ati CRB onao ni kwenda guchunguzwo muno to ni marekira andu list-ini ona mundu wina thiri wa ciringi 10 Wacoka kaboco guthi kuri ha 2,000. Exactly. Na tiweherio list-ini nigetha makohe marua ma ati no woe loan ndu wa ciringi 500. I think CRB ne ko irorwo nigetha matige kiria gucia 2 years ago ni ndari na ndagwatwikite ndina thire wa ciringi 100 wa Cooperative Bank wa credit card wa 2012 ciringi 100 and I had to go CRB na dehe those 2000 nigetha majeherie list ini na maitia mari ma vengi tondu ngikona igukora ta thire wa ciringi 100. Aya riu ri uguo niguo kuhana kuria mabengi-ini no naguo muthenya wa ira mutongoria wa bururi ri Uhuru Kenyatta ni arekirire kirore watho wa kuhurana na uhuthiri muru wa nenda cia kiiriu cia ukinyaniria nicio social media. Watho uyu wendekithitie kioho kia iguru hari mahitia o mothe makuruhanitie na uhuthiri na njira itagiriire cia nenda ici cia ukinyaniria na ndoco cia mamilioni ma mbeca. Watho uyu ni ututhurite mawoni ngurani kuma honge itiganite amwe makiuga ati urongoreirio kunyihia wiyathi wa nyumba cia mohoro na honge ingi cia kukinyaniria hari wira wao wa kumenyithia muingi uria bururi uregariura. Na ta uria mondeki witu Mwaura wa Gunya aratutariria riu ri mieke ya watho uyu gutetio igoti-ini ni yambiriirio. Muthenya wa gatatu mathaine ma kiroko mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta arongoreria kuhingia kibarua kia mbere metha-ini yake ari gwikira kirore mutaratara wa watho uria wendekithitie kung'etherwo na njira nditu ya kiwatho aria othe marihuthiraga nenda cia kiiriu na njira njoru. Undu uyu ni kuga mundu wothe uria nyitikaga na mahitia ma guthondeka na gutambia ndeto cia maheni makiria nenda-ini arikoragwo hatika-ini ya gukundikwo kioho kia miaka 5 kana ndo cia ciringi milioni 2 kana ciothe hamwe. Kioho giki no kiongererwo nginyagia miaka 10 angikorwo riboti icio no icungiririe ngui kana kiagago kuri muingi. Kiama kia athurimi a mohoro makiregana na watho uyu maugite riria kihoto kia muingi kumenyithio horo kiri hatika-ini riria wiyathi na uruti wira wa nyumba cia mohoro ri hatika-ini wiyathi ungi wothe twigwateirio naguo ri hatika-ini. Athondeki a ikundi mitambo-ini ya WhatsApp onao mari hatika-ini angikorwo ikundi icio ni iri huthiragwo gutambia ndeto cia rumena kana gucogera muingi. Ni kuri andu aingi muno magoko makiurora mone ni hanaha utaringaine na katiba tondu riu no ahitukio mbere turera tigai kurora utari muhitukie riu tukurora na maitho mothe na tuone ni hotaringaine na katiba tondu kuri mawatho mangi megaine na uria watho ucio koretwo kiuga haria utegaine na katiba tuthie tutware igoti. Mundu kwenda guthie igoti-ini
igoti rĩkoragwo rĩ open so long as wĩna kĩndũ gĩtagwo justiciable cause, kĩndũ kĩngĩtwarwo igoti-inĩ na gĩcirĩrwo na kĩarĩrĩrio. No rĩu ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ wathiĩ igoti-inĩ nĩ either ũhote kana ũhotane, kana igoti rĩheane interpretation niuge ũtirĩ wahotana no kwagĩrĩirwo gũikara ũũ na waragania. Watho ũyũ ũkĩte thikũ nini thutha wa mwĩkũĩrwo ũmwe Waziri Chacha gũikio ngono na gũkinyio igoti-inĩ kumana na riboti atĩ nĩ akoretwo agĩthĩnia ambunge na atongoria aingĩ na kũmetia mbeca nĩguo ndakanĩke mbica ciao cia ũrathoni nenda-inĩ. Ihĩtia rĩrĩ rĩu rĩrĩcũngagĩrĩria mũndũ gũkundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 10 kana kũhũrwo ndo cia ciringi mirioni 20. Watho ũyũ na kũrĩ ũguo nĩ ũkũmithĩtio na njĩra nene nĩ arĩa mandĩkaga nenda-inĩ nĩo bloggers, makiuga ũrongoreirio kũmang'ethera ũndũ ũrĩa wakiri maingĩ Kamau arũgamĩte na watho ũyũ. Watho ũyũ ũkahana ta rĩrĩ ta ndawa ĩrĩa ĩhũragwo ya mĩmera ya kũnina mĩmera. Nonaga hata kũhũra mĩmera ũkĩenda kũnina weeds mbembe-inĩ ũhũre ũnine nginya mbembe, kana ũkĩenda kũnina kũhũra ngano-inĩ rĩ, nonaga ndawa ĩrĩa ĩhũragwo ya kũnina ria ũkahũra ũkanina ria na ũkanina ngano. Wathi wakora handũ hekĩkĩte ũndũ wa report na credibility ya mũndũ wa media kana mũndũ thomeire journalism gũtirĩ mũndũ gũkũria. No ũrĩa wothe riunaga watho rĩu nĩwe watho ũcio ũkĩrirwo kĩrore wa cyber crime ũcũthĩrĩirie nĩ ũndũ wa kũgitĩra mũndũ ũrĩa innocent. Ihĩtia rĩa gũtũma mbica cia ũrathoni na makĩria cia ciana nenda-inĩ rĩrĩgucagĩrĩria kĩoho gĩtanyihĩire mĩaka 25 njera kana ndo cia ciringi mirioni 20. Watho ũyũ ũkĩgucĩrĩria mawoni kuma kũrĩ Akenya na honge itiganĩte, aingĩ magĩkũmithia thirikari na kũgeria kũhotomia ihoto cia kwĩyaria na cia ũkinyanĩria. Gũkũ gĩkundi gĩa Kobek kũhĩtũkĩra mũtambo wao wa Twitter maugĩte nĩ marathũrima watho ũyũ nĩguo gũtuĩtua kana nĩ mekũũtetia igoti-inĩ. Gũkũ honge itiganĩte igĩthiĩ na mbere kũruta mawoni ngũrani kũrũmĩrĩra gwĩkĩrwo kĩrore kwa watho ũyũ, kinya rĩa mũndũ kana gĩkundi o gĩothe gũthiĩ igoti-inĩ rĩkĩenda wambe ũrũgamio na ũndũ wa maitho na gweterera. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Hau niho turambika ndereti itu muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tugithurima watho uyu tumenye biũ ugĩte atĩa na ũgũkorwo ũgĩkũ affect wewe ta mwĩrore witũ rũcinĩ rũrũ na njĩra ĩrĩkũ. Ngathĩti ya The Star ĩrangenia mũno nĩ tondũ ũrĩa yanjĩrĩirie karũgano gakao. Ikauga atĩrĩrĩ, has a false report of the death of a prominent person, a defamatory article about a politician, or a photo of a nude teenager ever landed in your WhatsApp inbox? If so, do not think of forwarding these to anyone or sharing them on your Facebook page unless you have millions of shillings to pay fines or want to spend years in prison. Ũndũ ũyũ watho ũyũ ũgĩkorwo nĩ ũthomete wega kana nĩ ũkoretwo wĩroreire mohoro kuma mũthenya wa ira rĩ, wa ũrora ũguo rĩ, nĩ ũkuona ta ũrakorwo ũkĩinterfere kana nĩ ũrakorwo ũkĩinterfere na ũrĩa constitution yugĩte, tondũ nayo constitution itũ rĩ nĩ yugĩte nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo freedom of expression. Freedom of expression ĩyo rĩ nĩ ũkuona ta ĩra interfere nayo nĩ watho ũyũ. Hau niho ndereti itu iri muthenya wa muthi na nitukwenda kwaria nawe rucini ruru tuhurire thimu namba ni kifungu mugwanja inya kifungu 2-1-2-4-5 kana 6 kana mugwanja kana kifungu 7-3-5-7-8-8 7-6-6 watho uyu urawona atia na urawigua atia reke twaranirie rucini ruru ndiuka ni muthomete watho uyu ira ndirageririe kugerera na turakiona summary nyingi muno ciikiritwo thiini wa ngatheti. The very first appearance kana mwauroro oguo inyuire, the very first idea uragia nayo ri niki ni urona ta ugukorwo ugithie mugaru na katiba kana turi sawa sawa wa Joy? The first thing ni atiri magoti ni mautonga handu mashira maria marikoragwo magoti-ini in terms of interpretation ni maingĩ muno. Secondly, andu aingĩ ni magatwarwo igoti ti atũ ni tondũ nĩ kũndũ mũru mekĩte, no ni ati kuri andu mendaga gũcinĩrĩra okorwo no njuge ũguo andu angĩ koguo ingĩmenya ati mũtambo ndimwendete na tukoragwo WhatsApp group ĩmwe ndireterera atũme tu messages tũrĩa ũtũmaga ĩta tũrĩa wĩrĩga kũndũmĩra rĩu kuma hau ngeka atĩa ngahanyũka igoti, which is very unfortunate. Ũrĩa tũbataire gwĩciria watho nĩ mwega, gũkorwo na watho nĩ ũndũ mwega, no maũndũ marĩa tũtararora nĩ ũhoro wa behavior change. Watho ũyũ nĩ ũrarehe behavior change kana no twambĩrĩrie behavior change programs. Ũngĩrora ta rĩu nĩ tũrĩga kũigua gastori ka ciana cianyitĩtwo ndiũĩ park ĩrĩkũ magĩka waganu Michuki Park.
had nothing to do with WhatsApp. Eyo ni behavior, ni culture ya beire wo form. Andu aria aingi muno maratumira kiria mitandao eno tiwe nani aca ni andu anini gutukira andu amwe ona tangiota kuoha ungiona riu mwana wa miaka kiria 15 kana 16 nukumuoha tondu kindu itagwo cybercrime na ti mwana omwe ni ciana nyingi ke tutagiciria uhoro tungeta kwambia behavior change programs especially amongst our children ni tondu iyo ni generation ira come up na watho mwenyewe ndukuhota gukab that behavior. Initial reaction yaku mwathi kwi watho uyu niki? Reaction yakwa ni ino sheria ino irokire ku define ugithi gotini ni sheria ingiguthita aikono wathitwo na maitia ma cybercrime citagwo ng'enda nenda cia ukinyaniria wa mohoro icio makinyano ohoro koguo ri unfortunately na turiaktaga tariu ati kwi mundu uri ikara akiroraga handu arorage Facebook kira ndira update ni ararora citagwo atia WhatsApp kira ndira update ni ararora blog yakwa kira ndira update andu aitu Kenya gutiri mundu uguikara arore niwe ni wandumira kindu na ndona kindu kiu ti kiega ngathi guthita igoti-ini koguo cira wothe no makago na complainant wa kweno waje tariu mundu gwitwo kesino igoti-ini ya mundu gwitwo Chacha gwatuikire ne athire ng'enda-ini akiu akenjia kuruthukia maritwa make matumia nginya kinya handu nginya ukaigua ngatumia mabunge 13 surely it's not possible 13 of them no jitikino 13 yacha gutingihoteka so riu ri complainant ri ni mubunge nani agathi igoti-ini na wira wake ni ku proof crime iyo ene agutu borithi ni gwika investigation riu igoti ri kaheo basis ya gutua cira ucio that is all no riu ithi no metukenda kuraihurukia horo riu no ngithikiriria andu makiaria ona mawakiri mamwe ni ta thirikari ikwandika andu maikare handu marorage kire andu marandikanira kuna kitu kama hiyo koguo ni kijuria ni sheria njega tondu turathii tukahotomia maundu tondu ni maundu mari receive mamwe nguragia nurona rutari wama which brings me to my next point tondu ariri mwathi haha ri tariu ungirora nitwaragitie muno horo wa fake news yes na to Kenya America maringitwo ni fake news riu na matimenyaga kana riu matimenyaga muno uria mari tondu nginya president augire media house ciothe tiga Fox News icio ciothe ni fake news kiuria haha ni atiriri fake news ri ekauga atiriri haha ugikorwo ni ugukorwo ugi spread fake news kana fake publications ni ugukorwo ukiriha fine ya milioni 5 kana wohwo miaka 2 kana both riu haha kiuria ni atiriri uko differentiate atia fake news na misinformation kana ona kiria reliability ya source tondu ariri kwi information imwe kuruta gatheti tari gatheti ya New York Times na eyo ungimita ki a reliable source no nawe wame publish kana wabire ucirculate ugakira ni wa circulate fake news nikijira ugatiriri there will be a lot of litigation going on tondu credibility ya source ni kindu kimwe as Kenyans tutaroraga tutikoragwo very keen on it tutagira kuigwa no ekirite kina handu kana nikinyonete handu na nigahanyuke gekatia ga circulate especially in matters to do with our own safety and well-being aduri mai kweduka athi hana ndandu akina kana wimenyerere haha ni gukurathi na mbere handu hana koguo ni gukona a lot of litigation going on especially amongst people who are malicious oko no jigo uguo aduri adu ni kuhitana malikoro makihitana ndiona undu ungiati ugituma ati
mundu atuike kiria. Difference ya fake news na misinformation mwathi niki tondu no korwo he undu na tirimwe tuona na nginya ngatheti yandikite undu igacoka muthenya uyu ungi igokeka retract ne ka apologize kauga by the way ni turekire mahitia ha no riu ri in the definition of it maundu maria maratwirite ira ri ni fake. Correct. Ni misinformation tondu ni ma apologize gitumi kia gituma media houses shikire apology ri ni go correct maundu koguo ni kuonania atiri ungindwara igoti-ini na undu ucio ri no njike atia no te gwitetera atiriri ndari na information no ni ari wrong uria sheria no gwika bururi tutige gwitua ta twi Russia kuria kwi muthigari uikara kiro andu othe uria mareka get information me pass kwi the next person no agirwo wicirie muno no ndukunyitwo ati tondu wa pass information ukunyitwo tondu he mundu wa complain ni wekire undu muna which means taru waigua ciakwa you just be careful urenda go spread maundu moru makwa nikitaruke jukana ndo menya heka clip karari karonagia ati anga karari gaki ati kule andu maredia nyama cia andu gwitagwo easily tonu wona kau ri wa mbere wona kau ni kuigua ta utahika ni ndagutumira ndenda wiki atia umenye nigetha ki but you know is nonsense na nikara spread dream muno so it's good kuria mundu ucio agutumira what's your source of that information na ke atumiro ni ngania just stop the whole thing no kaya mukau no mutinde mugi spread until mundu a complain doge kinyito ni ndu agu spread kaya mukau ona no igwe hena sheria ya bica cia urathoni until da complain dungu ni aradumira bica njuru then I have a proof ni adumeire ucio ti cira wa gucirwo which means sheria ituma iteithagia andu makome responsible nigetha gikono ugika unduri ukaba gwiciria maita meri no update on a social group ura update niki why you spreading that information kiuria kingi haha ni atiriri bururi uyu katiba ni koragwo iheanite freedom of expression ni koragwo freedom of expression ni kuga ati twambe twanjiririe hau nigetha tumenye kana watho ni ugukorwo ugikiuka freedom of expression kana bado turio within katiba. Freedom of expression ni kuga ati Wanjohi reke nguhaturi ndiugite freedom of expression yugite freedom of speech and expression freedom ya kwaria na kuga uria urenda kuga na expression ni freedom ya wikatia ya kurehe maundu maria urona makonie kuri andu aria urenda mathikiririe kana mone kurehe maundu macio expression ni no wike na ciugo kana ciiko iyo niyo expression ni kuga atiriri ati igiona hena kaundu kathi na mbere na haria no hote kwira andu na ciugo kana ciiko ohoro kaundu kau na iyo niyo katiba yugite atiriri andu matifatire kugirio gwika no ona katiba yugite andu matifatire kugirio gwika everything is done within reasonable limits tikuga ati no guthie wone ciana cigika kindu gitagwo for instance and God forbid pornography haria uthie woe bica na woe video na uge ntado ni freedom of speech and expression ndienda ku inform adoi joke dike bica icio ku mtandao-ini uguo ti wega kugikorwo ni ndienda kwira andu uria kwathi na mbere ndienda mahoteri gwika ati kurugamia uhoro ucio reke nyambe thie borithi report uhoro ucio coke thie heane version yakwa itawika atia itagutuma bica icio tondu bica icio ciambia guthie viral ciambia gwika ati gusakiritwo that means they ciambia ku get prominence you need to fatire kana ukona accident scene andu ni makuite haha ukona mundu agithie kuoya bica cia andu aya kaundu gatafataire kana andu ni gwika ni accident na kwi mundu haha kiria injured ukona bica iria ciroyo ni bica itagirire kugu kwi maundu macio tufatie gukorwo tukirora nigetha tutigeka ati tutigakiuke sheria no riu yakiingira ni turugiriire kana ni tuunite katiba
mwathi kuringana na uria maundu kuringana na watho uri uhana na kuringana na uria maundu maria yugite ri ni ukuona we ta tukinyite hando tukanjiriria kurenga freedom of speech to na freedom of expression. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni siasa. Tondu ariri section 2 ya katiba ni nyamu itagwo Bill of Rights. Na ni define rights ciaku. Niyo among nicho cia life expression and speech and all that. No udure sheria geragia yugaga ri ni ati rights ciaku ciajagia haria ciakwa ciathirira. Na nikio gwirire andu matie ku explode undu uyu tari turaja state policing yako andu mareka ni atiriri rights ciaku na rights according to the constitution no rights ciaku cithirire ha haria ciakwa cianjitie because civil society iko na kanodo ya maikara na ustaarabu ni mahena gitio ati ukindumira kindu kinjira undu ni uramba gwiciria niki waigwa ciakwa wambe wicirie why you are doing that igithie guthitana approve ni ura defamire na kiundu kiu ni ukuo riu maraiga atiriri reke nguhe example miaka mithiru karundo ri ungianyandikire email o confirm ri undu nyamu yo diary legally binding ni giathire igoti ne jugo na tutire twaria urute email iguthekerere a few years ago makiga no emails are binding contracts. Do not get a email ki please supply me with so much. No go habesha ishi. Osho supply you need to any contract. It's a contractual thing. An agreement. Thank you. Thank you. Kameme TV, good morning. Kameme, good morning. Ohoro waku? Mwana muhu no tomo. Gura. Ni tokara kwa mwana wazeka. Thank you mwana gutuhurira thimo. Ndotegererie mwami. Ndageitheka. Na wajorega kera kwa muno ni kona mubuga wako ya mabiwa. Ndageitheka. Ni kaunti ikio. Ni wega muno. No ari na campaign na number 1. Ni wega muno. Karibu sana thini wa Dereti Gura. Gura, ndo tere. Wengi nenda ndia kwa hizo social media ni. Ela nega todo democro market too much. Ela tinha nega nega se atristi ba do makenyanya. Ano korone ma do ma siri mande ka wo ko matani megare. Tono dia legi kona hema do ma posti to kali ko kayo no modo ekire ki o tagiki. Kano kone to buto na iba na hu gare ki ko modo fulani ne igiri ko ki o do. Hati kuibe ya kaza metara de kiti o de modo ke asili ke posti o. Ruduria ya kana ni kuri kota ruduria. Ndio ndo kapene kano ama kana tiwa. Hapo to kimenya na ngo ripoti ya na bende kana muru daga tiga gire ro kigenyo. Ni ya tika ke uro faini eo atale tu wekite. Guturi wage ko ga modo akero makinya. Haya, thank you muno. Kwa ndio muno ni chako pesa wa ko ya kajiado. Ndogithika muno na ndigatho muno ndu wa gutuhurira thimu Gura. Asante sana na wewe tinda wega. Tuwe thimu ingi. Rikiratha, good morning. We wadwa. Ndira na uruona hanini kia yoro waku. Ndikira kuo. Wega muno baba. Ananjo ko baba itale na uru. Mwana aka itale ndo toka mukira Kameme TV we afio. Na ukaje ndini atokonya afio aito haudini sana. Wageitheka. Meguo ta bomb. Akabisa na ndio mimi wa Dereti boy. Yes sir. Leke juge ohoro reji odo mutongori wa program kile ara kile kugoja kana gukira mukonde wa ndoyo weji ohoro wa social media na kile. Leke tuwe ni no de oni pepa kwa de mo kana ile. Ogoji dia ratifa ituize te freedom expression yani we radio yako ya. No dia iti ohoro reji usogera. Ego botodo ni koraga ije ado ije tuko yali makorogo ije makiyaria. Thank you. No ni gutogera na kwanja maundu maria matariho. Kugo ni ha kwari. No tige wa bolo ni mwega pio nigetha andu mahote kuthira nenda iria ciho cio kinyaniria na njira iria yagiririe.
Tondũ nĩũkoraga handũ ha kũhũthĩra nenda icio na njĩra iria ĩrĩa yagĩrĩire ũgakora mũndũ ũcio nĩ ngũĩ aracogera ũkĩrĩngĩ aragerera hau nĩgetha eke maũndũ marĩa matagĩrĩire ũguo niĩ no nyite ũhoro ũyũ mũkonde na no nyite ũhoro ũyũ mbaru na no ndĩũsapoti na njĩra nene bũrũri tũragie gũkĩra Kameme TV gũkũ mwena wa Naivasha nĩma na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra kampeni ĩyo taririkania andũ ũrĩa tũravũti ndakwĩrire atĩrĩrĩ gĩkombe kĩu mwena kĩo kũu thĩiniĩ tũthiĩ nakĩo gũkũ makinyani to Kameme nĩitũ na mbere rũciũ Kameme gũkũra itharĩ gũcenjia ya kĩnangobu atharithi ngacote ya nĩ kĩai ũrĩa ũmwe thengio mũno kĩai nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ gĩa na mũthenya mwega tinda wega tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello niĩ ũcio ũhoro waku ũrĩa ũkuo wega karibu sana rĩkĩra tha ingĩra ndereti-inĩ Angeithĩrie mũthuri ũcio mũrata wakwa. Ndageithĩka. Ona ũcio ũngĩ ndageithĩkire o. Ndageithĩka. Rĩu niĩ ngĩkĩra thĩinĩ wa ndereti-ĩ. Ndũgũ nĩ waigĩte he kaũndũ ndaiguĩte uga. Weta mũtongoria hau-rĩ. Wakĩmwĩra atĩrĩrĩ. Maũndũ mau wakĩaria-rĩ. Thiĩ na mbere nĩtũrakũigua Mũnyĩrĩ. Ũmenye nĩ ũgoka rĩngĩ mwaka ũmwe tũrore kana he ona ũndũ wĩkĩte. Tondũ nĩ tũrakĩona nĩ arĩa tũrengetwo nĩ mĩrindo mũritũ. Na kĩ na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ rĩrĩ angĩkorwo rĩu nginya ona mũndũ akiungumania kana agĩka kaũndũ ũigua kahingi ũguo ndũngĩrĩpoti-rĩ ndũgũkĩona nĩ tũgũkĩhithũhithĩo nyingĩ mũno hena thiri nyingĩ mũno igũkorwo igithanĩtio kũũrĩa ũguo na niĩ ndĩrakĩũria atĩrĩrĩ ndokĩũria ndĩroria nĩ ũndũ wa ihinda ũyũ wakĩrĩnyaga kũrathiĩ ũguo kana hihi nĩ watho wakĩrĩho kuma mbere haya nĩ ngatho gũtirĩ watho ũthondekagwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe no ndanyita kĩũria gĩaku nĩ thengio mũno Mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa thimũ yaku asante sana ikaro hau nĩ tũgũcokia tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe haya thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ namba ici cia haha ũguo TV-inĩ yaku kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ igĩrĩ ĩmwe igĩrĩ inya ithano kana ithathatũ kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja ithatũ ithano mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja ithathatũ ithathatũ tũmenyerete mũno gũkorwo tũgĩpass information around na WhatsApp nyingĩ igakorwo gwĩciria majority ya maũndũ marĩa tũpasaga nĩ maũndũ marĩa metagwo fake news we nĩ ũkuona watho ũcio tũratũhinyĩrĩria kana nĩ gũtũteithĩrĩria ũratũteithĩrĩria gũkorwo tũkĩgeria gũthaitĩra maũndũ marĩa twaragia ũhoro wamo fake news haha neho niĩ ndĩrenda tũconcentrate nacio tondũ icio nĩ igwĩkĩra andũ aingĩ mũno in trouble na fake news haha ira attract fine ya ciringi mirioni 5 kana wohwo kĩoho kĩa mĩaka 2 or both mũndũ kũ differentiate fake news na maũndũ mama tũkũ differentiate na njĩra ĩrĩkũ tũkĩmenyaga biũ mwathi atĩ nginyagia kũrĩa tũkoragwo tũmenyete atĩ you can get proper information ũgeciria ũhoro wa magathĩti ta maya twĩna mo haha Standard People Daily Nation na kũu thĩiniĩ rĩmwe ona kuo wathiĩ kuo no ũkoraga kwĩna fake news icio andũ mekũ differentiate atĩa nĩgetha matigekore thĩna-inĩ njokere o rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩikaraga na ndurumeni yakora kĩrĩa ũrandĩka thimũ-inĩ yaku kana computer-inĩ tondũ unfortunately ũrĩa tũrahana nĩ gwĩka atĩrĩrĩ ũndũ nĩgetha ũgĩe na mũrĩo rĩ ũranyihio kahana tarĩ social media nĩ cyber crime kũu nĩ kuonania maũndũ marĩa mothe mekĩkaga rũrenda-inĩ moru na maũndũ marĩa mekĩkaga rũrenda-inĩ moru mũno he kambuni ĩmwe njũĩ ya Norway na makoragwo na branches all over the world kĩmwana kĩmwe kĩa mĩaka 36 mweri wa October last year gĩgĩthiĩ system-inĩ gĩtuĩka nĩ gĩkũbutwo wĩra tũgĩtia performaga we no wa IT na rũu nĩ rũgano rwĩkĩkĩte Kenya ndingĩgweta kambuni icio rĩu gwatuĩka nĩ yakũbutwo rĩ unfortunately andũ a HR parapara nyingĩ mathiĩ kamwĩra we mũndũ wĩmenyerere yonio wĩ out tondũ mamenyire erirwo 3-4 days before agĩthiĩ system-inĩ corrupt nĩ kĩmwana kĩũgĩ gĩkĩhack system yothe ya thĩ yothe ya kambuni ĩyo haha Nairobi ya haki hau thĩiniĩ rĩ ĩgĩkĩra timer mũthenya yanĩirwo marũa switch timer on mathaa 24 in 24 hours
wirora out to Hong Kong woneka Australia wirora out to Australia woneka US they have struggled toru no me magire server in Norway magire guthondekera Norway magiga menya ni Kenya ni maspendete mieri no mieri rugo matrace back makirikana kimwana kiu I'll tell you today ni maramucokirie toru ni maremirwo ku unhack urekite it's a very serious issue na riu ri ekuo na gutie na sheria irenge munyita imwoe riu ena sheria na yakunania that crime hacking yo ni fine igana ati no merimo nitunyihagia maundu tukona tari you know we come together no riu ri tucoke hari ha fake news urikane sheria yothe urigite atiriri no makogeka atia sorry uka proof crime ko ne tuge atiriri when one spreads fake news na fake news ogenyito only if ikonira nira dife modo nira ikurukia ritwa ria mundu kunu gwika atia uguthita weta mundu ria uranyitwo ri no mwaka wona nie source yaku ugikona source yaku ni wa Johiri na akiniona ni source yake ni riko you trace until where that news came from no we in a crime ni ndo wa spread kidu toy sheria ro igatiriri no ukumenya ati andu ino ni information munyo mudanyite irwo Gilgil na ndanyitwo ni gutwarithia ngari 105 torundie ni doi speed limit ya bara Kenya ni 110 giruterwo sheria ngionio apana a two-way road sheria ni 100 how many Kenyans know that ignorance does not excuse you no kioria gya kwa ni riri information ona ti horo wa kumenya kana ni uramenya watho kana nduramenya information iria wa receive ri nyi ni ndoka haha god forbid ni ndoka haha ndatumirwo kanya mudina kana hena in fact reke hena ya perfect example yes iyo ngigutumira kanyamuka Dennis Tumbi na agekura ni kanyamuka kana ndira suspect it's not true thank you no le ure uri mundu ngiwi na kuri uguo gicagi-ini ri ekumenya atia u ni uhoro wa mai kana uti uhoro wa mai ino ni nyamu go spread ni gutumira wa Njohi na ndumire Mwothi na ndumire Benja na ndumire wa Ngeci na ndu ari angi othe ri ngumenya atia ino ndiagirire gukorwo ngi spread tondu ino ni fake ino ti undu reliable na ithuĩ turi andu a emotion turi andu ni ndona kaundu ndirenda gugatwarana ruo muno how do we differentiate issue ni cio turare tuikurukie tutigotuika andu emotional ugehuragia kiuria undu uria ubatie kurwo ni atiriri kungikorwo ni undu utangihota kuhakikisha we mwenyewe ati ni ma kana tima ndukambe wika ati gutumira mundu ungi kungikorwo ndungihota gu prove kana uhoro ucio ni ma kana tima ndukambe gutumira mundu ungi ni tandu unginyitwo ugacoka o kuria wautire uhoro ndeto icio na mundu ucio utaguo Mwathi akugaga mundu ucio aheanire ndeto icio na kiacoke nginya ria irimenyeka source no na ni kindu kaundu serious muno reke ngunengera very practical example maundu meri undu wa mbere no the famous Mugabe quotes iria andu menda kuga kaundu mekeraga mbica ya Mugabe hau makauga this is a Mugabe quote na riu ni mambiriria ingi cia Kenya na ndio kiwa no magikwotaga riu ungiuga ati Mwathi kana Mburu ni augite kaundu hau onoko it's in a form of a joke ni fake news already to text toto for instance my second example to heagwo twa ndiye kuria source koragwo by the way don't read that again at you have been chosen you have won something kana nukuheo roni ni ngania ni KCB na nonda na bewe hauti ya KCB ni namba ya mundu icio ni fake news riu ule andu bagwika ni kwambia ku report such incidences unfortunately due kana technology to ni kijeti hadu ati riu tungeta go trace the entire chain but that in itself becomes fake news koguo kungikorwo ni undu utangeta go substantiate uthi u confirm kuona kana ni uhoro wa ma kana ti wa ma
wa receive kauruta kau ndukambe gutuma ndukambe go circulate not unless no hote gwikati ku redirect source yaku no tari ugioka wone ka article ke gatheti-ini ya umuthi na o circulate article yo tadi gatheti-ini ya umuthi na no hote go prove dautire gatheti ya whatever whichever newspaper gatheti ya whichever media house ya mweri uyu na dautire gatheti-ini na o circulate ohoro ucio ungikorwo ni fake kana ungikorwo ni misinterpreted news as long as you can prove your source when waba kweheria riu andu magathira ki source iyo yaku haria nitando kindu kingithi gatheti-ini tumitaga public information and anything that is public information can be shared riu andu aria my responsible ya wikira maundu in public information in terms of newspaper kana whatever actually no mafoto gukorwo me very careful nitando the toshi yao shigidishi spread na gutwiki ati kaundu kauma fake news kana kauma misrepresentation or misinterpretation how hakare heavina to that particular media house mwaka wa 2015 ri he mundu wetagwo akiguthomera haha uguo he mwanake wi haha wari student thiini wa University of Nairobi etagwo Alan Wadi Okengo kuri mweri 2 January mwaka wa 2015 niohirwo kiguthomera haha nini kidogo a fourth year university student will spend 2 years in jail for posting on social media unprintable insults against President Uhuru Kenyatta. You can no mudirikane cicio. Aya, riu si watho uyu ukauga atiriri cyber harassment including stalking and bullying that is likely to cause a person apprehension or fear of violence is harshly dealt with, attracting a 20 million shillings fine or a 10-year jail term. Yes. Is that fair? 100%. Ora stalk mundu niki. You know physically ugituka ni ukurumira mundu utuke ni kumuharass gwake utuke ni kuparas kuria ali na mushi na whatever ugihota ko prove oguo is a very serious crime to ni ku deny my right niko gwirire right cia kwithiragira ki haria cia kwa ciajia so that through here na simple example we mundu wa media utakugia muiritu na ku akorwo ni aja stock na kona ti muiritu sometimes ikorwo ni ki is a criminal that gwika atia kuiya mbeca you wogeciria we mundu ri ungeigua atia ni ukwenda undu ucio udiro naguo am I right na mundu ucio astopwo gwika uguo that's what sharia comes and says tori uri you have no rights to abuse anybody. You have no right kuruma mundu. Just as much as you have no right kuhura mundu. Just as much you have no right kuraga mundu. Na right cia kwithiragira haria cia kwa cianjiriria. That when you waja ko abuse no jekire ati. Ona tene no girathitire but now ne hekiro sheria kuonania ke specifically ni uguo. You just redefining. Ona wikati ona guthukaniria maundu maritwa in fact guthukiria mundu guthukiria mundu ritwa utai na kaundu substantial ya wikati ya kumumentionera na it's very interesting nitukuona ri uria maundu mawiri ntandu ariri nituramenya uria news ici cithiaga mithenya ya campaign kuhakana ndoro nona iyo niyo ikoragwo campaign strategy ya most Kenyans kuhakana ndoro. Try hope that through such a law, ohoro ucio akuhakana ndoro riu ni wathira. Nukunyiha nigetha riu twambire kwaria maundu mangiaka bururi na to maundu maguthukiria mundu ritwa riake. Tuliga kwa muthia nigetha tuhinge ndereti ino. Watho uyu ri ni gu control kana ni gutua andu cautious gutuma indoi kana ni gutuma messages na gupost maundu Facebook-ini kana ni gutuhe guoya wa kwaria buru ni tuiguanire thiku nyingi ati sheria Kenya ni ki suggestion ni proposal koguo no ni suggestion nyingi until unyitwo uigio Kenya andu othe mamake nyamuno ni airu andu manjia gwiciria muno maundu mari ureka na ndwagirwo ko ni ciria ni hiratuma wagirwo na riu ugakorwo giciria atiriri buru ni ndanyita kanya kaundu kana kindu kia mbere urie ri nyamuno nima
na ndamituma ndamispray nigetha gwikike atia nigetha thukirie itumbi ritwa nigetha thukirie Sonko ritwa nigetha thukirie Raila ritwa niki kiratuma njike ati na andu aria makorwo me cautious ni mataipa maundu no ka delete tonu eyuria quickly enyamu no datuma ni undu wake no guo niguo mundu nigetha maundu maithe maria ora communicate no ni for me sheria niho na ni njega shelf-ini handu ni gatumirira mundu akanyitwo no ungejuria andu no maguthi na mbere maundu mao na andu aria mona maroraga muta mwathi eritu makarora muta mwathi makona mwathi ni source kana ni Sonko makamenya uyu ngumutumira kabisha kamwe kana twiri riu ungiuga wira mwathi source mwathi riu reke ngwire orite nikio nario rwaki nation ati mona ati mwathi akona mbeca njega tungihota gukinyira na makugeria gukinyira kwa kumutumira mbica itagirire gukorwo cigitumbirwo na muno ithiaga na andu aya maitaga ki socialites gutinda magituma andu gutumira andu mbica itagirire riu uhoro ucio turahope no guthii thi ni tandu rimwe na rimwe by virtue of the fact that mwathi haha na ena mbeca ndaramaanisha ati ni arenda immorality icio ciothe ciuke thimu-ini yake try hope that this will promote a culture of morality nigetha andu aria matumaga mbica cia andu matari na nguo uhoro ucio uhanita uguthira biu bururi uyu ndiuga ndimuhe sekunde 30 mundu ugi uhoro roria Kameme sheria ta ici ni tuci support to ni cia guteithia nigetha gukona andu na responsibility he mundu twagirwo gwika ithu enyewe tareka nikio sheria ciuka nigetha ituteithie no ririkane ndoiga thirikari gukona to camera everywhere kurora iura andu marageria kuonanio na mawakiri mamwe ino ni sheria wanyitwo igoti rihote kuona basis ya gutosha na mugena muthenya mwega ona nitaguo no kumuishi muthenya mwega na tukiwe tunyitane moko na thirikari ukirehe culture ya morality amongst ourselves tucokere mwathani na tuikare uria mwathani atumbire wikara twendanite na wikara tukiakanaga ti ati wikara tukirehana tukigeria kurehe andu thi reke twendane na tunyitane moko twake bururi witu uguo kwa kunyite ni wega muno asante sana ndio akoro kende na kabasha wa mando kawecora kamundu thank you muno ndio twakoroka rucini twaranirie na tukorwo tukiaria na eroreria itu ciro watho uyu ni tuguthi na mbere na ku discuss tondu urasairirwo muthenya wa ira koguo by the time kurakinya hihi kiumia turorete tukorwo tuthurimite na tukamenya maundu mothe specifically uria makoretwo mandikitwo nigetha tumenye atiriri ni atia turathie na mbere na gukorwo tukigarire ithu twita bururi na tumenye kuria tutagukorwo tukiingira ndoro-ini tumenyerere tuikare twihugite nigetha ndugekore wi thina-ini ngagucokeria ngatho muno we mwiroreri witu ni guthie na mbere na gutunyitirira na ukorwo ati ni uratuthikiriria no gatuhe mathaa maku ndugathie kuraya umuthe ni muthenya wa kana ni muthenya wa unduire witu koguo mutonyi ni gukorwo akiingira no ithaa riri kwenda gwitikia ati John Mututho eguku ndugathie kuraya